Yes, Kamau. Nekwega muno rucine wa githigi. Good morning. Good morning, how are you? Niona ni ndimwe gadi na kauru. Ni wega na gacokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni ndu wa gukorwo twi muoyo. Kiheo giki kia muoyo andu ni magitharagwaga. No ni kiheo kinene muno. It's the greatest gift. Friday twari guku? Twari guku. Kire wekire ri. Ndu akindigire guku na munana. Ni kire ona ta Friday kurari thi guku. Eno ni gukorwo ithi guku ino iroka ri. Ndio sikukuu ya Pasaka. No Friday twari na thi guku. Ria Idul Fitri. Agade last week but one. Riu hana tia we. Ni ndi mwega reke njuge oguo. No ndiraruta wira ira ndari guku. Juma naguo ni ndagithire mere matatu ite ukianirira. Lakini niko salama. Ndi ari matura ndirathi kundu kunene ndari around. But ira ndirathikagiriria ngogoyo. Ndaigwa riboro wa Wachira wa Karangatha. Mwari uyu. Na tondu giki ni kimia githeru ndikwenda gukiria hau. Ngire atiriri ndiameka kiyo kitwara guthoma muthige kwiro kina nongorio. Thoma kiugo. Ikero kina nongorio to tithi twatumira ni mundu watutumira. Koherethu 10 kamuhari kainya. Ndi bata ni kurora kana niguo kana tiguo. Koherethu 10 muhari wa inya. Uria urathana angirakara ni undu waku ri. Ndukae gutiga wira. Aya. Ungikiriria no woherwo mahitia manene. Tacokera koherethu 10 muhari wa inya. Uria urathana ri. Ruta president kana ona ta guku wira-ini gwitu ri angirakara ni undu waku ri riu ucio munene waku angirakara ni undu waku we ndukae gutiga wira ucio ndukautige ungikiriria ri ungiuga tu ni uguthi na mbere na kuruta wira no kiriririe no woherwo mahitia manene mehia aya ni kiugo kiega atia twatumirwo no twatumirwo ni mundu gitwo mwalimu Eston wa kuria kwa Mboga Mwea cokera ria muico uria urathana angirakara ni undu waku ri ndukae gutiga wira ungikiriria no woherwo mahitia manene Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritorekerea murere turarigocagwo tene na tene. Amen. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithio ni cenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Tukanage kugo guo muturire-ini waku wothe muhuro wa riu ati Ngai akwe mwega hindi ciothe muthenya matatu. Mwirore witũ good morning haria hothe uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Karibu sana thini wa tafarira ino itu ya Inoro rucini. Umuthi tugukorwo na mundu witagwo Archbishop Haron Garuia. Ni tuko tukira maundu megi horo ria mucie aciari na ciana mangigwatanira kana makorwo na riri na ngwataniro tumite ta fellowship gakorwo ati ciana na aciari memwe no mwe ti muciari umwe mwena uyu ciana ci mwena uria kana ciana ci na nyina ikarega ithe maundu ta macio tuko tukimariria muthenya umuthi tukemorika micini no we gukorwo na before that tukorwo na wa muthende mweshimwa Leo wa muthende mubuge wa kuria Bere North kuria wiriga guthurwo neguka nigetha aturanie mere matatu na andu aebu makorwo makiuria moshimo wa ciuria iria mangikorwo mena cio niguo koguo tukorwo na itura ria Bere North moshimiwa wao Leo wa muthende ndere tuthi gatheti-ini ina maundu maingi muno ya nation marekiririo ritu no hekindu ya tuhithuriria yatira ati magavana matuikite akuria yani ofisi cia magavana iraria mbeca nyingi nginyagia riri igakiria cia maendeleo maraikara muturire wa heheto meguikara maisha mathaka na mega muno mawabici ma magavana budget ndungu ndungu tariu ngirora governor wa kuria Kitui Julius Malobe imagine budget ya governor ya ofisi yake eika ni 2.4 billion maita matatu Kenya bendere maheagwo mabeca iria ciheagwo ngiriga cakuo urimi wa Kitui County uheagwo milioni 800 no wabici ya governor Malobe ikaigirwo ciringi bilioni 2 na milioni 400 nicio wabici ihuthiraga county yo niyo tongoretie biu igacokwo ni county ya Machakos kwa governor wa Vinya Ndeti milioni 800 ma16 ya gatatu tondu tutithoma ciothe ri ni governor ya Homa Bay ni county ya Homa Bay kwa governor Gladys Wanga milioni 759 yani wabici cia magavana magavana 21
wabici ciao ciena budget ya ciringi bilioni 8 we iyo ni 60% ya mbeca iria ciothe cineagwo magavana. Kaunti 21 magavana maheagwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ciheagwo gĩthomo, iria cigagĩrwo barabara, maĩ, mahinya ona ũrĩmi. Haya, hau rũgongo rĩ, mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Karau ogwĩtwo Njũgũna wa Kĩaraho, ũrĩ mũndũ wanarehe gũkũ tene maita maingĩ. Mũno nĩ ndĩmũĩ Njũgũna wa Kĩaraho nĩ arahurũkire na thutha wa kũrwara ndwari ya cancer. Pole sana gwĩ family na mheshimiwa ahurũkie ũhoro. No na atarĩ arahurũkio rĩ, nĩ kwanjia kwĩyumĩria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa siasa na kwanjia kwĩrwo atĩ rĩu gũgũkorwo arĩ mbara gatagatĩ ka kana nĩ kwagĩa nĩ gũkũgĩa na rĩrĩ na etagwatia na gĩthũngũ showdown nditimũrano nĩ twarĩrĩire ndĩgũcaragia ya kĩũteti gatagatĩ ka Ruto na Gachagua, tondũ gĩtĩ kĩu gĩa Karau no nginya kĩrĩ gĩthuranĩrwo. Ndeto icio nĩ cia kĩeha, mũtino mũru mũno wekĩkire harĩa Dedan Kimathi University. Mũtumia na mwana wake wa kairĩtu nĩ amwe arĩa marakuire, harĩ andũ 16 arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio Njoroge. Nĩguo Maureen Wambui na kairĩtu gake Olivia Muthoni makĩingĩra matatũ Nyĩrĩ taũni mainũke Mũiga kũrĩa Kĩeni. Thabarĩ ĩyo ndĩakinyire amu matatũ ĩrĩa yamakuĩte yacemanirie na kĩrori gwa kĩongo, kĩrori gĩakuĩte mĩgogo na rori ĩyo yageragia kweherera nduthi ndakaringe nduthi. Tondũ atĩ mũndũ ũcio akĩrorire nduthi yaimĩrire oro rĩmwe, nduthi ndamenye kũrĩa yoima, rĩu akĩgeria kũmĩeherera rĩ makĩhũrana kĩongo gwa kĩongo na matatũ, andũ 16 nĩ matũtigĩte. Nyina na mwarĩ nĩ amwe a andũ acio arĩa marakuire, hakuhĩ othe nĩ akuma Mũiga kũrĩa kwa rĩrĩ kwa Gĩtonga wa Mbũi. Oku nĩ kuga Gĩtonga wa Mbũi? Gĩtonga wa Mbũi nĩ wakuma matũra macio, andũ aya aingĩ ao nĩ a gĩcagi kĩao nĩ gwa Gĩtonga. Nduthi nĩyo yarehire andũ a nduthi gaithĩkai na rĩmwe na rĩmwe tigũtithia wega kumĩra ũtarũgamĩtie nĩ matirũgamaga by the way, matirũgamaga ndĩrakũmenya okathiĩte okaga ekĩte atĩ aingĩrĩte bara ndenda kũmenya kana kũrĩ andũ angĩ kana kũrĩ ũndũ ũngĩ. Ngathĩti ya The Standard. Haya, ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ Kamau atĩ mwena wa kũrĩa kwa Macira rĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno na kwĩna ũhoro wa rĩrĩ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho na kĩhoto. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ andũ aya kana kũrĩa kwa igoti rĩ hĩndĩ SRC ĩrathiĩte kuo ĩkĩendegirie majaji rĩrĩ kũhĩtũkia watho ũrĩa watho ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ atĩ jaji aheo ngari ya milioni 10. Majaji marahĩtũkirie mwena wao, majaji marahĩtũkirie mwena wao atĩ nĩ meendete na gũcoka kuuga atĩrĩrĩ nginya nĩ macokete gwĩka maũndũ nginya ũkarigwo ka maũndũ mau nĩ mama. Tondũ tarĩu ũraigua atĩrĩrĩ majaji magĩkorwo na kaũndũ koru ekĩte rĩ aheagwo kĩrĩa tene mũno ĩtagwo anticipatory bail obtained regiragia mathuthurio na athitwo. Okay, nĩ rũgano rũritũ mũno kũrũthoma rũrũ tondũ nĩ rũrarigithia rumĩte ha na rorete ha ndikana wageri kurorora na tugithomete ngathĩti mĩaka mĩingĩ rutire tũrakĩanjĩrĩirie gũthoma ngathĩti. Nĩ ona rũrĩa ndona gũthoma mũno rĩ no rũkĩrĩ tũratathi twa thĩinĩ rĩ nĩ twa mũrĩmi wa macadamia nĩ aranegena. Sawa sawa, arĩmi a macadamia nĩ maranegena anga rĩu nĩ ruo rũkuhĩrĩria andũ aitũ mũno. Mwĩroreri no twarĩrie namba itũ ya SMS nĩ 22488. Good morning o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Asante.
nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä reke ngå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä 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 a thinacara nä njätagwo Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto nä atongoretie bå rå ri gå cakaya mũmbunge wa Karau David Njuguna Kĩaraho å rä a å rakuire thutha wa kå rwara gwa kahinda. President aririkanite Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki na ũratungatagĩra mũingĩ na ngoro yothe. Speaker wa mbunge akĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wake wa ũtungata wake kũrĩ mũingĩ na kamĩtĩ-inĩ cia mbunge iria aratungataga. Wangari Maria wa Muigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ kiumia nĩrĩo spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula anĩrĩire gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kĩaraho. Kĩaraho akuĩte kiumia rũcinĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital na President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri na atongoria gũcakaya Kĩaraho kũrĩa mũririkanĩte ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki ũrarutagĩra mũingĩ wĩra na ngoro ĩmwe. Ruto augĩte Kĩaraho ararĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ mũingĩ ũrĩa aratungataga wa gĩcigo kĩa Ol Kalou, ningĩ akiuga nĩ anyitĩte itemi rĩa bata harĩ ũkũria wa gĩthomo. Ruto augĩte ũndũ wa mwanya ũrĩa mũmbunge Kĩaraho egũtũũra aririkanĩtwo naguo nĩ gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra mbere ya maũndũ mangĩ mothe ona ũteti, akĩhũthĩra uge wa wĩra mbere ũteti thutha. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki aririkanĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ na itĩo, mwĩnyihia na ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Kĩaraho ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ararĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa gatatũ arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ol Kalou kuma o mwaka wa 2013 na mbunge-inĩ aratungataga na kamĩtĩ ya waki na ũkui, na spika wa mbunge Moses Wetangula amũcakaĩte ta mũtongoria ũreheanĩte ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ kĩama kĩa Jubilee ĩtarĩirie Kĩaraho ta mũtongoria ũrekũranĩire na ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ na makĩria aikari a gĩcigo kĩa Ol Kalou. Makĩria na gũtungata ta mũmbunge, Kĩaraho ararĩ mũcori woma wa nyũmba kũrĩa athomeire kothi ya gũcora na gwakithia nyũmba University-inĩ ya Nairobi thutha wa kũhetũka wega mathomo-inĩ make ma secondary thukuru-inĩ wa Alliance. Na yeye alikuwa mwenyekiti alikuwa committee ya Procedures and Rules Committee na pia kwa Transport and Infrastructure Committee kwa bunge. Kwa hivyo kwa heshima ya dakika moja tumuombeleze. And today in the morning we have lost the member of parliament for Kalou. Tunaambia moyo wake uweko mahali pema peponi. And I want to tell the people of Kalou that we are with you and the family of the late David Njuguna. May God give you strength. David Njuguna Kĩaraho akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63 arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Muigana. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ ũcakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge wao David Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũrakuire kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Kĩaraho atungatĩte gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda rĩa matĩna matatũ ma mĩaka 14 na aingĩ makĩraha wĩra wake na wendo wake kũrĩ aikari na ona arĩa mamũthuthurĩtie ona thengia ya ithukanio ta cia kĩama kĩa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga no agĩcoka na kĩama kĩa Jubilee. Simon Ngure nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Nĩkĩeha na ihoru rĩrĩa rĩgũmĩire mũciĩ mũnene wa Nyandarua wa Ol Kalou kũrĩa David Njuguna Kĩaraho ararĩ mũmbunge kuma mwaka wa 2013 nginya gũkua gwake ũtukũ wa gũkĩa kiumia. Ihoru ta rĩrĩ nĩrĩo rĩgũmĩire mũciĩ gwake gũkũ Ol Kalou mwena wa Mũnyeki. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou magĩcakaya mũmbunge wao. Maugĩte Kĩaraho ararĩ mwĩrutanĩria wĩra-inĩ wa kũmatungata na nĩkĩo makoretwo mamũthurĩte ithurano 3 kĩrũmanĩrĩrio kuma o kĩa mwaka wa 2013. Mũmbunge Kĩaraho ndakariganĩra nginya kwĩ njiarwo tondũ nginya ciana iria nini ciĩ tha ici CBC marathoma matũra mahoyaga makauga nĩ makenda gũthoma na basarĩ ya Kĩaraho. Ũngĩrora macukuru arathondekete wega mũno. Basarĩ reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩama nyana mĩthondekete wega mũno. Ndarendaga kũmenya wewe wa kabira ĩrĩkũ kana wewe mũturukana kana wewe
Mũgĩkũyũ. Maugĩte nĩ agũtũra aririkanagwo kumana na mũcango wake harĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa barabara, ũtambia wa thitima na mathukuru. Agĩtuĩka mũmbunge Olkalau mwena wa thitima twarĩ 30% acio nĩo marĩ thitima-inĩ, na theci mũmbunge atiga kwĩna 65%. Nĩ atũtigĩra barabara ya Kabas Road, barabara yambĩrĩirio 1963 ĩtũraga ĩragwo nĩ gwĩkĩrwo rami, na nĩ yambĩrĩirie cukuru ya Matunda Secondary kuma zero na nginya thaa ici ĩrĩkĩte na ĩgakorwo nĩ ĩrekĩrwo kĩgeranio na ciana ikona gwa gũthomera. Hamwe na tabarĩra iria akũririkanwo kũhũranĩra nĩ University ya Nyandarua, o hamwe na thukuru wa secondary wa Salient mwena wa Captain Olkalau, ũrĩa areganire na kũninwo kwaguo nĩguo University ya Nyandarua ĩthamĩrio kũu. Kata mũtongoria wenyiheria andũ mũthikĩrĩria andũ ndetigwo andũ aitũ, lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua na unatarwo ni andũ makinyire standard 3 atacho leo marakwera nitobi twaje mutaro hao viongozi wasiingie hapo. Hii sio shamba yangu, hii sio shamba ya mama ya mtu. Kiaraho athurirwo gũtuĩka mũmbunge wa Olkalau mwaka wa 2013 rĩrĩa Olkalau yeheranirio na njororoko agĩthurwo na kĩama gĩa TNA gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, akĩwathurwo na kĩama kĩa Jubilee itena rĩa kerĩ na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, no Kiaraho na mũmbunge wake na Ngofu Kwenya Thuku mahotire gwĩtiria ũritũ wa kĩama kĩa UDA gatagatĩ-inĩ ka bũrũri na magĩthurwo o rĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee. Kiaraho atungatĩra aikari ya Olkalau mĩaka 14 arĩ mũmbunge wao. Gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olkalau David Njuguna wa Kiaraho gĩtigĩte mũingĩ na ihoru rĩingĩ, makiuga nĩ magũtũra mamũririkanaga kuma na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria arakoretwo anjĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ wega mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkire rohani tũgĩcokera nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ harĩ andũ arĩa 16 mĩĩrĩ 10 harĩ 16 ya arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa iyo kũrĩa barabara ya Nyeri gũthiĩ Mũiga nĩ rĩkĩtie gũkũranwo. Ici tũgũcokeria nacio cia kĩeha, reke twambe twĩkire maũndũ nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na rĩu akristiano tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa mũhonokia. Onawe kũngũĩra ũhoro ũcio na kwĩgũrĩra gatĩri. Rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Kantafu, Komahil na Eastern Bypass. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma ciringi 200,000, 300,000, 500,000 nginya milioni 1 na gũthiĩ kũmĩona nĩ free transport. Mĩgũnda itũ yothe hakuhĩ na mataũni na nĩ mĩgũnda ũngĩgũra no ũroke gwaka. Na yothe ina ready title D na nĩ tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha. Nĩ tũrakũhe offer ya 100,000 wagũra cash money. Na rĩu tũgakwendithĩria a happy Easter. Hũre thimũ 0798 555 444. Rĩmbo rĩu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
matharu marĩmbia matharu me mbeca o Jumatatu ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2 na ndagĩka 15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ nĩ haha thĩinĩ wa Inoro thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi nĩtũcemania o Jumatatu thaa 2 na ndagĩka 15. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ mĩrĩ 10 harĩ mĩrĩ 16 ya arĩa marakwĩrire mũtino-inĩ wa barabara hwaĩ wa iyo barabara-inĩ ya Nyeri guthie Muiga nĩrĩkĩtie gũkũranwo. Ndeto ĩno nĩ kũringana na kamanda wa traffic gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Elizabeth Vivi thutha wa arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio gũkũrana mĩrĩ ya endwa ao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyeri. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mũno kama mangĩaratarĩria andũ ana harĩ andũ acio 20 arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Mĩhang'o ya kiumia kũrĩ bamĩrĩ 16 iria irorirwo nĩ endwa ao mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Muiga ĩrokete nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyeri gũkũrana endwa ao. Gatagatĩ ga bamĩrĩ ici nĩ ĩrĩa ya Sebastian Ndolo, abithaa wa rũhonge rwa kũrangĩra mĩtitũ KFS, ũrĩa ũrarĩ matatũ-inĩ ĩno na ĩrĩa matigari mayo maigĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyeri. Hakuwa anashika simu. After some like 10 minutes, there's a lady received the phone. Akaambia my sister-in-law, akamuuliza Seba kwa wapi, akamuuliza ni nani, akaji explain, then akamwambia amepata hiyo simu kwa nyasi. Thutha wa thimũ ĩyo mwarĩ wa nyina Ruth Kisinga arauga no kũrekia ararekirie mĩhang'o ĩrĩa ararĩ nayo na gũtuma thabarĩ kuma Nairobi nginyagia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri. Kufika hapa tulikuwa tuna expect tumpate kwa emergency, kwenda kuulizia tukaambiwa yuko hapo, so tukauliza mahali pengine. Huyo nikapigia yule madamu alikuwa na simu yake, akaniambia actually ametoka hapo saa hizi na alikuwa na boss yake mkubwa wake wa polisi wameconfirm, akapata my brother mwenye simu juu ako among wenye wamepass na wamemleta hapa morgue. Ruota rũrũ nĩruo rũrĩ na bamĩrĩ ya Nancy Gathoni ũrĩa hamwe na mũihwa wake Fidelis Mũrugi mararĩ athii matatũ-inĩ ĩyo makĩhũndũka na mũciĩ thutha wa kiumia kĩgima kĩa mathomo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Rathithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Fidelis ona kũrĩ ũguo nĩ arahonokire gĩkuũ. Kũrĩ mathaa ta mathaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo marahũrire thimũ marauga matũmĩrwo tigiti wa kũinũka na maratũmĩrwo nĩ mũhunjia ũyũ nĩwe ũramatũmĩire na maragĩtigĩra nĩ maingĩra ngari no matinahota gũkinya mũciĩ tondũ ngari matakinyĩte handũ hetagwo Matangi-inĩ, maraumagĩra embassy no makinya Matangi-inĩ kĩndũ ta mita ta 500 kuma harĩa mararĩ maumire ngari nĩrĩo aragĩire mũtino no ũmwe aragĩtũtiga. Kũringana na kamanda wa traffic gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ Elizabeth Vivi, mĩrĩ 6 ya arĩa marakuruhanire mũtino-inĩ ũcio nĩyo ĩtarĩ ĩrakũranwo. Rĩrĩ ana arĩa marahonokire mũtino ũcio mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti. The passengers were 14. In that matatu we still had two juveniles plus the driver, holistically bringing a total of humans in that vehicle to 17. Because in law, it's clear that juveniles are not counted as a full passenger, including the driver. That's why the statistics are trying to imply as though the matatu was having excess passengers, and that is not true. Mũtino ũcio no ũroragire mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Boni Lawrence Kanyi, ũrĩa ũhurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nwega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra otio nguhĩ wona cihanda thaa 5 no hĩndĩ ĩkoragwo hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera nĩ Inoro Rũcinĩ harĩ hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Karibu sana. Nĩ ndĩrona nĩ mwandĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno harĩa YouTube na no kũgweta rĩtwa nĩ ũndũ wa mathaa. Kĩmondo geithĩka mũno nĩwe menya mũndũ Joel Kamau geithĩka mũno nĩ hani YouTube gĩthenya wa Kamune. Jacob Njoroge mũno geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge ũndũ ũmwe na mũndũ wetwo Peter Gacocho
wa Kigumo mundu gwitwo Jacob Njoroge ringi ni wacoka mundu gwitwo mundu gwitwo Masenya Njui geitheka muno wi kundu uranjira good morning na mundu gwitwo Silvano Esuchi geitheka muno gweka ritaro niguo wagiriria gwitwo na mundu aranjira hetagwo Patrick Marugo wa Gikanga odumwe na mundu haha ritwa rya keranjira to Zaki Gitau aranjira geitheka Kamau mwina Njoroge hau ni kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV haria twi live muthenya wa umuthi mundu gwitwo Giga wa Kenya geitheka ndikuga uria muthome mwandikite nigetha hutia andu maiganona mundu gwitwo Renz Warens waku tusigeitheka muno na mundu haha ungi uranjira etagwo Wandura kuria Kangema odumwe na mundu gwitwo MCA wa kuria kundu etagwo Konyo etagwo Kamiri wa St Mary geitheka inyuothe na mugie na muthenya mwega kama nawe hutia andu maiganona yes we Dani Dowadu wa kuria muruka rauga Ngai ahorerie ngoro ciande yothe matigitwo ni endwa ao arothe matigitwo ni endwa ao poleni sana Mr. Gabriel Thobe wa kuria Daragwa ni arera andu a Rukarau poleni sana na family ya mheshimiwa Njuguna wa Kiaraho mundu gwitwo Keva Evans Muini aruga pole gwi family icio Timo wale akumanya Doma arauga ndakoima kwa Inoro titaguko kumago Kenyambi aratwirorera live kuria Thika Groove Shania thegio muno ucio ngine mundu gwitwo Yuri wa Mituba ni arenda tucere nake Thika hatire na thina Yuri njira ririo kwenda tuthie Thika o tiga muthenya wa Tuesday na Sunday Yuri wa Kimende thiko cingi no tucere Thika o tiga Tuesday na Sunday no ndarauga ni Thika ha kana ni kwau koguo no nginya ukineane programu yo kuri andu akwa mamenya ni kurenda kundwara Wandura ndari na uru kuria kwao Kangema arauga thayu rucine iguo Thika wa Mununga arauga uteti wa Kenya ukoragwo uhana movie ona movie naguo uteti wa Kenya uhana Ndagitari Ngesho wa Bweni akugeithia Njoroge ndageitheka muno Ndagitari Ngesho na no aikia macakaya make kuri andu a Rukarau na kuri family ya murata wake David Njuguna Kiaraho mheshimiwa Mubunge wa Karau uria uratutigire ira rucine Joe Modia ana kiaruga no kie harucine ni undu wa andu acio itu marakuire kuria Nyeri ni undu wa mutino niguo gukinyia hau onani he mundu ajira etagwo Eva Grace ajira kuria kwa gutire thitima for the last 2 weeks kurito Kareti ward kurito Keine ni kwa mheshimiwa DK Keine Kareti ward DK ni MCA tondu kuku desia ne dia ni kwa GK kana ni kuhitia iga DK dia ni kwa mheshimiwa George Kariuki ni kwa GK arauga Kareti ward matikoretwo na thitima handu haretwo Keine wiki igire Kareti ward consider it done etagwo Eva Grace Njoroge uhoro ucio urakinyira mheshimiwa GK thaici cituraria naguo ndeto icio cia kugutari na thitima gugikinya thaa thita cia muthenya mugukorwo na thitima very good reke tambe twikirie Kamau tugicokereria ri tukurora ngatheti-ini na ni wanjira kwina uhoro wigie arimi a nguta kana makadamia ni ndeto cio ci haha na rucio ni ndiratanya tugakorwo na kihara wa makadamia twarie ndeto icio ni maranegena ni marakaya ni uria makadamia maragurwo taruhio rutueku no aririkana niguo kita watho wa riri ati tucita nguta gwitu kana na kuria kwa Kamiri wa St Mary ri kuria Konyuri macita ngimbo nguteyo kana ngandania yo ri ihorwo kinyamo giki kia brown yendio ika gathini ka white niguo watho ugite no ruma rori atiriri katangitikirio twendie nginya ina gaka tondu ni gukinyio na ciringi 50 per kilo taru China thoko ikuo na no magurirwo wega no maguro makire ma ciringi 100 China thaici no iragurwo atia kilo kibao na ciringi 30 andu ni mateithio thirikari hau guteithia andu kana tiguo yes thirikari ndagirwo korwo ikihinyiriria andu agirwo korwo igituteithia twikare muturire muhutha huthu koguo icio ni tuguciaria na tucitenderie na tucinokorerie na twike ati ungi na ciothe no kindu kingi gia bata ni ati ni tukwira andu governors amwe mareke ngwire tondu tugukwira maundu mamwe mareko office-ini cia governors maraikara maica mega magavana tiga wa ngogoyo tufiakwa
Ngweta tufiakwa. Tufiakwa. Mase. Tufiakwa. Mase dueke atene ndo ate. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, Jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Undo oyo okinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taito na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Krishna, we ndũroka? Haiya, wona mũhiki ona mũhikania kuo, rĩu mũhunjia egũkũ nĩgetha akorwo akĩrathima kĩhiko kĩanyu. Ndĩragĩũka ũhiki gwĩka atĩa? Thikĩrĩria, woya gĩathĩ, tondũ rĩngĩ rĩu mahoya maku no mateithĩrĩrie mũtumia worirwo nĩ mũriũ. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Good morning. Yes, morning. Hatirĩ ndũngĩ nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ. Ke tũmahe ũhoro ũrĩa ngathĩti ciandĩkĩte metuĩre itua. Nĩguo ona noguo in fact wĩra witũ nĩ kũmera ũrĩa kũrerwo tondũ ithuĩ twĩ mwaria njarie. Nĩguo na mwaria njaria rĩ ndamenagwo. Haya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna ngĩrima ĩhiũ. Kwĩna governors 12 mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 8 gũthondeka kana ikahũthĩka nĩ ofici yao. Nona ofici ya governor rĩ ti county turaria horo wayo turaria ru office ya governor as himself office yake yahũthĩra mbia cigana. Tariu hena governor wa kuria Kitui niwe utororoketie Julius Marobe wafici yake we mwenyewe governor's office ĩigĩirwo ciringi bilioni 2 na milioni 400 maita 3 Njoroge ma mbeca iria account ya Kitui ĩhũthĩraga na maũndũ ma ũrĩmi. Governor wa Machakos murata waku wa Vinyandeti wafici yake ikahũthĩra ciringi milioni 800 ma 16 wafici ya governor etũkũra mwĩra ũrĩa cihũthĩkĩte na kĩmbeca ici. Haya ũngĩtororoketie nĩ governor wa Homa Bay etagwo Gladys Wanga niwe chairperson wa kĩama kĩa ODM niwe gwake nĩ gũhũthĩrĩtwo ciringi milioni 759. Ũcio ũngĩ hena mũndũ ũngĩ ũretwo Mohamed Ali ono wa kũndũ gwĩtwo Marsabit. Ũcio ũngĩ nĩ Mohamed Eden Halif wa Mandera. Acio nĩo makĩrĩtie nuthu billion
Ono ngĩokĩrĩtie nuthu billion. Nĩ Mutula Kilonzo Junior. Ono wa Makueni. Wa Makueni. Hena Gideon Mung'aro. Ono wa Kilifi ahũthĩrĩte 498 arorete atietie hani. Aguthe nuthu B. Half a B. Haya, governor wehonyonaga mundu mwethe muno Stephen Sang wa county ya Nandi. Na ngare marika maitũ. Oyo ma ne ithuaya. Ahũthĩrĩte milioni 448. Governor Simon Kachapin na wa West Pokot. Oyo maikara magicenjanagia na Runyangapuo. Oyo akoima oyo akaingira matinda makuru. Actually Kachapin ahotire ria mbere itiguo. Mundu gutwo Runyangapuo agĩuka akĩhota ria kerĩ niguo. Nake Runyangapuo ri aracoka ria gatatu. Arahotwo. By the way thirikari ya gatatu ya devolution. Nĩ ya gatatu. Aya, rĩu rĩ kuna ku aigereire milioni 447. Governor wa Migori Ochilo Ayako ndi muonaga uko kwa Ramogi milioni 420 nĩcio wabici yake ihũthĩrĩte. Ene governor wa Turukana etagwo atia? Governor wa Turukana erito iritu muno Lomurukai. Tirito nĩ ihũthũ Lomurukai. No ta Muturukana agĩta Njoroge. Nĩ tũrona rĩthito tondũ tutiaragia rũthiomi rwa Gĩturukana. Jeremia Lomurukai wa Turukana milioni 405 nĩ akũhũthĩra. Governor wa Tana River etagwo Thatho Godhana ahũthĩrĩte atia? Ahũthĩrĩte magana milioni 400 na ingĩ igĩrĩ. Reka rĩu tũthiĩ karatathi namba 6 wĩigue ihũthĩkĩte na kĩ. County ya Vihiga wabici ya governor thikĩrĩria nĩ page K? Page 6. County ya Vihiga wabici ya governor kũgũra curtain cia dirisha. Vihiga nĩ kwa lead ũrĩa tũrutaga nake wĩra gũkũ. Governor wetagwo Wilbert Otichilo. Ahũthĩrĩte kũgũra curtain 1.3 million. Mena governor wake wĩtagwo Wilberforce Kitiezo. Governor wa Nyamira Amos Nyaribo na nĩtũkora ndeto ciake atũ nĩkuo mĩrĩ ĩrarutirwo rĩ. Aca betiga gũthiĩ Nyamira. Tamba tuikare ha Vihiga hanini. Mbeca ici ihũthĩkĩte naki. Ihũthĩrĩtwo na rĩrĩ nĩ maragũra itanda kenda cia 9 king size bed and mattresses. Tondu wabici nĩ gwa toro. Wabici kwa governor ka kwĩ bedroom. Ndiũĩ haya ingĩo kĩndũ kĩngĩ. Heavy duty curtains. Curtain mata. Icio nĩ cia rĩrĩ cirahũthĩra ciringi milioni 1. Magacoka makahũthĩra kũgũra stand ya TV ya 450 Jesus. Na sofa set cia 2.2 million. Governor nĩ kũhũthĩra mbeca ingĩ 6.6 million gũfurnish kũrĩa ikaraga. Na rĩu nyũmba ĩrĩa aikaraga nĩ official residence kana nĩguo nĩ official his residence kana nĩ gwake mũciĩ gũkũ. Rĩu hau ngathĩti ndĩno igagĩatwĩra official kana kĩrĩa private. Haya rĩu gũratuĩka atĩrĩrĩ nyũmba ĩno yake ya master bedroom ĩigĩirwo ciringi milioni 900. Ũngĩthiĩ gũcera kũu guest house yake rĩ ĩkũigĩrwo ciringi milioni 600. Njoroge wa Gĩthĩnji. Oi. Wabici ũyũ thĩna gwake mũciĩ. Tũrĩkĩtie Kamau tondũ rĩrĩ. Kwĩna kanyũmba ga 3 bedroom ka for children and a nanny. Nĩ wanyita? Nĩ gĩkũhũthĩra ciringi milioni 687 na 1.16 for cutting. Mbeca ciothe iria governor ũcio akũhũthĩra na maũndũ make rĩ ĩ gwake. Ngathĩti ĩrauga tũgĩkinya mweri wa 6 ekora ahũthĩrĩte milioni 200 gwake mũciĩ. Nĩ ũkĩrĩtwo ndĩrenda tũhutie haha twĩna bata. Master bedroom ĩno ya mũnene rĩ ĩgwĩkĩrwo gĩtanda kĩu gĩa king size bed kĩa 280. Kĩa mahogany. Haya acoke atũgũrĩre rĩrĩ mattress ya 70. Mattress ya 70. Acoke agũre rĩrĩ ka bedside table nona gĩtanda nĩkĩ kametha gakoragwo hau hakuhĩ na metha harĩa mũndũ akĩigagĩrĩra thimũ. Nĩ kambia cigana? Ka 50. Acoke agũre TV ya 130 ya 65 inch ĩrĩa ona Kamau ya mũgima. Tere adonire gwaku. Agĩcoka rĩrĩ ga stand ga TV ĩyo rĩ nĩ ka 80. Additional items rĩ ni bed linen, duvet, pillow na towels. Riko rĩa governor rĩ kũgũrĩrwo fridge ya 354. Icoke gũrĩrwo ikombe na thani na iciko na tũhiũ na tũndũ twa kitchen. 100. Icoke gũrĩrwo microwave ya 30. Acoke mũtũngi wa gas rĩ ũyũ ndihe nĩ ũrĩkũ rĩ rĩu riko kũruga rĩ nĩ ngiri cigũkinya 100. Tondu hena ngiri 29 na ingĩ 80. Tereke tũthiĩ rĩrĩ Kakamega. Kakamega nakuo nĩ kwa governor Fernandes Barasa. Arokĩtĩte 64 million
cia entertainment, travel and food. Jesus. Milioni 64 ciake entertainment ni gukena ni raha raha travel na food kumagara na irio na isira include 12.4 million cia catering services. 12.4 million cia catering na ingi cia riri 14.4 million for hiring meeting and bouquet and banquet kane bouquet rooms. Wabici yake guthie na ndege ri kumagara ugu na ndege munene akuago na ndege ri milioni 17. Heite dali go ira kaire ndio tia Kamau iteinya. The office is also purchasing 4 chairs at a cost of 2.8 million. Kari gite kena ki Kamau maundu macio mangĩ nĩ gũkũgũrwo 25 notebook computers cia milioni 5. Kama ni mande nĩ tũthi Migori ni kwa mũndũ gwĩtwo Ochilo Ayako. Migori gwake kwĩna rĩrĩ motungata mana ma State House State House services utungata wa igũrũ kwĩna milioni 12,600 cia catering, accommodation, gifts, food and drinks. Koguo tũgĩthikũ tũtingie matũtarĩte na tuheo kanyamu ga kĩheo one wathi kũ nĩ ũkũrĩa na ticho masufuria koguo kũrĩa wega. Haya hena 4.2 million field allowances wathi kũrũra na kuja na o mũthenya rĩ 6.3 million no tũndũ tũ mũthenya ũguo nĩ tũikũrũka Nyamira njoro gethikĩrĩria na ndũkangararie. Nyamira ndakwĩra nĩ kwa governor wĩtagwo atia? Etagwo Amos Nyarifo. Nyarifo nĩ kĩeka? Milioni 15 soft drinks. Soft drinks nĩ kĩ? Ũngĩgweta kigo soda rĩ na juice rĩ wĩtĩtie soda uru nĩ kũgweta nĩ ĩrĩkũ? Nĩ soda na juice. Soft drink ona sai itaragwo nĩ beverage kana nĩ drink nĩ soft nĩ beverage yaka iria hard nĩ kũrĩ hard drink hard nĩ irĩkũ ici cinyuagwo nĩ mauso iria ũtiraga atĩ no nginya ũnyue maĩ one totata rua hũthĩrĩte 15 million on soft drinks alongside gari milioni 10,800 ngwĩciria icio nĩ garage na milioni 2 kũgũra mataĩri ma ngari nĩ tũthiĩ Lamu. Governor wa Lamu wabici yake na 6.8 million cia irio ikae wabici cia rĩndĩa. Governor ũyũ ahũthĩrĩte 6.8 na food and beverage nĩ cai ĩtigwo nĩ tũthiĩ Bungoma tondũ tũtigĩtho we twambe tũikarage Lamu hanini. Nyama ya mbũri rĩ nyama ya mbũri ĩigĩirwo mbia cigana na mbũri ng'ombe raheo tondũ kũrĩagwo beef, chicken na goat meat na fish. Tagĩtaraga kathitha hanini hena beef nĩ ya ng'ombe ĩyo hetwo 1.8 million. 1.9 nĩ ya chicken goko 1 million nĩ goat meat nyama ya mbũri na thamaki nĩ 500,000 o iria mategaga iria kũu ti Lamu itiragĩrwo hau rũĩ. Girigana rĩa 50 cia fresh juice girigana rĩa 75 soft drinks ucio nĩ eka wega hau icio ti nyingĩ na rĩrĩ governor ya macungwa ma kuma Rũraya kuma South Africa imported oranges tondũ matunda maingĩ ma either South Africa na Misri ndangĩrĩa macungwa ma gũkũ kuma rĩa macungwa imported oranges. Bungoma rĩ nĩ gwa Ken Lusaka na Bungoma no rikana hĩndĩ tũrĩ twagũra hurumbarũ yake ya girigana rĩa 30 rĩu governor waku etagwo Ken Lusaka. Andũ a protocol na administrative items rĩ maitwo 700 for mobile handsets nĩ makaheo tũthimũ twa gwĩka atĩ twa kũhũra. Haya 300 for executive tables na 200 ma 50 side tools. Airtime nona airtime kũgũra airtime o mweri 200. Aca nĩ mĩeri ĩna wao nĩ wagweta 200 na kaida ka mĩeri ĩna koguo o mweri nĩ 200 maya. Wabici ya governor ĩna ndereba twendi 5 protocol officers 5 communication officers and 7 advisors. Tufiakwa wabici ya governor ũyũ ĩraitĩrĩirwo milioni 191 na ya deputy wake milioni 40. nĩ tũthiĩ Busia nĩ kwa governor wĩtagwo Paul Otuoma milioni 13 cia kumagara na ndege milioni 10 cia gũkombora nĩ he commercial flight na he chartered nĩ kuga atĩa gũkombora commercial routes cia kawaida riu tore tuthiaga na ndege ithuĩ yone ithuĩ tũkĩria na commercial nĩ ĩrĩa ĩraima kũrĩa ima yũke kuoya harĩa ũrĩ ewe ika we nĩwe yagĩra
ndinoka gukua gicagi kianyu we niwe yagire gutware kuria urenda guthi chartered riu kwa tuo mari ni acokete agetia milioni 4,500 cia mirengeti na macuka moriri county ya Kajiado milioni 8,900 commercial airline icio nä cia ndege West Pokot kugwa Kachapin eto Kachapin milioni ngiri igana rĩa 60 cia kugura gas 1.2 million cia internet kali andu yo nayo ngai na ngiri magana 256 cia courier and postal services riu ngithi kurugirwo ku kwa governor residence ri kura cost ciringi milioni 5 na ngiri magana 5 ri cigitoka kando cia kindu kiretwo field allowances. County ya Kericho makona milioni 12 cia state hospitality. Wathi kuria governor ni ugukirugirwo ni mugwitugwo wega. Milioni 5 cia conference and seminars. Nacio milioni 3,900 ni cia kindu kiretwo catering, gifts, food and drinks. County ya Siaya wabici ya governor ina milioni 42 iria nicio ati kuna milioni 1 ya kindu kiretwo nurturing care. Nege kindu tumithrufi koguo kindu kina kiramenyeka ona niki. Ngiri magana 7 cia air conditioners and related equipment na ngiri 50 each for communication and postal services. Tumeko Njoroge nego kwikate tani tuthie page 2 cia kiha mundu no arakari ona he undu ungi ungikatiga kurakara we ndukauge page 2 kama uma we haya ndakinya page 2 tiga hena kiha ici ni cia kiha ni andu aitu ngumeta andu aitu tondu ni kuria Nyeri Saturday hwaini mutino moru muno na kando na ndeto iria imirite cia muhuhu ati ndereba ni kurira aroragira pothole ni turathereirio niki kirathire nambe niki kirarire kingi mutino icio ndereba aroragira nduthi ni nduthi aumirire o rimwe ateharirie riu akithi kumieherera ri ino matatu marahurana rori yo yakuite migogo iroragire andu aitu Njoroge 16 amwe ni orona haha bicaine mutino cio kekira kwina University ya Dedan Kimathi David Kafiru aratutiga Sebastian Doro ararutaga wira gwa KFS Assistant Chief Kanyige Tiho kuma kuria Kieni one ni wakwa gitonga wa Bui Peter Braxton Muthukomi Maureen Wabui oyo arakwire hamwe na mwari kaire twake kanini muno kamya kaire karetwo Olivia Muthoni kana na hena Nancy Gathoni ni horo ina kiha muno na maraigatira ndira maronire mutino cio maraiga it was horrific ni kindu kinariri magigi kindu kiuru muno na tagenda kuona ringi kindu uretigira no igwa andu makwamete na guko kiria rori-ini o Anthony Waweru ni mwaria makinyire hau mbere ni magiri uria mangihota gugiteithiriria no wari undu murito muno tondu rori ino ayuire migogo na andu mahatite gukurungu hena andu atandatu matari maramenyeka ni ako 10 mamenyekete atandatu matire maramenyeka kuringana na Elizabeth Vivi ora ni Central Regional Traffic Enforcement Officer hari na andu 16 yani murakwiri yothe no hena na marahonokire marathi na bena kurigitwo na Ruth he mundu wetwo Ruth Kisinga wa kuma Machakos brother yake Sebastian Doro uyu wa miaka 35 na arakwirire hau we aiguire ati he mutino wekeka ai gwetha ithatu cio tukwa ati tereke hurire brother thimu kuhura ri thimu kio ni mundu ungi no imagine mundu mugwetereire na mukoraritie hanini akimuria niki ureka na thimu my brother kimura we ndameruta handu mutino-ini hataigwe Kamau director wa NTSA wa retwa na Hashon Kondiwa araiga atiriri uthuthuria wa mbere uretwo preliminary uraiga atiriri kwina maundu maingi muno mangirahanike marangira tumire mutino uyu uhanike wa mbere ni kindu kiretwo ni mararora possible makaiga atiriri including speeding gutwara gari oru reckless driving kwaga kihariro ndereba yani ndari na shuguri and there was also a possibility that the lorry was unroadworthy ni uhuthukira uri kio gitira fati uko no igwo niki amigogo na kuratuika barabara ino ya Nyeri guthie Nyahururu ina marori maingi muno ma muthemba ucio unroadworthy na bara ni ko borithi kandi koragwo no marori maingi maria me bara matibati ukorwo me barabara no niguo twerwo ati rĩrĩa gutwarithia ngari bara we menyerere no twerwo ati ati ni matwarithitie ngari ura kwagirire nduthie kiumira o rimwe riu nduthi ma niki andu nduthi murega kurugama niki ma kurugama tu urugame tu ukiumira junction urugame tu utiri kuurathi no uri kinya tutitea watho tuma andu nduthi
Nio nduthi ni arehe mutino. Uwe mundu ucio wa nduthi tono ko ni orire nima. Nitikumira imiri ya kiura. Ruwe atirori ki avoid ko muguthari. Igicamania na kiria gwa kiongo kengo. Tuthie page 3. Governor Amos Nyarifo page 3. Ucio tuona ura ikara muturire wa iguru muno. Arauga atiriri Governor Nyarifo. Meri no irathi kuririo Kericho ri yaumite kwao Nyamira. Na mundu wa Kanjo ni anetwo 30 tu athi arihe county ya Kericho nigetha andu mathikwo muthenya. Mundu ucio ati akiria bia akiria mbeca icio na akihe mundu wa mochari kanyamu nigetha miri irutwo mathaa matagirire nethi hane tari guteo. Riu hena andu ona tiari ni manyitetwo miri no Njoroge ti undu wina hitho ti andu akuragwo ni andu makwite thibitarĩ-inĩ na magatwarwo mochari. Hitho ni uguo marathikwo na tari kuhithanio mari mathikwo muthenya uria gwatuikire meguthikwo tuko Governor arauga ndoi na andu maheo kibaro kia ngiri ne mathike irima na mathike ni afitha wa county wina mahiti agirwathi arihe county ya Kericho mathikwo kaburi ka mwingi tiga ka private no county cingikiriha na thirikari uria thirikari iriha kawaida ugotugo handu akunengera mundu biathi akariheri othuru no menya kuri andu matakihokekete riu ni thoni nyingi muno cionekete nikio kauda akuragia atiriri mundu kamekagwo atia gwa thirikari cia county ya Githii na Nyamira matire na tufuri twa muingi ni twaiyurire riu maguraga tufuri county ici na tura understand le niki ni tondu andu aingi micii andu aingi a county icio ri mathikaga migunda yao ya guciarirwo koguo na ringi ona gutionaga bata wake wakaburi. Okay. Tuthie ndeto cia Kiaraho page 7. Indo ici cia flight catering and costly curtains ni cia kira andu aingi muno kurakara rucini na ngathiti page 7 turero aya na ndikana hanini njuge atiriri gutire Governor wa Central hau gutire wito goitangite bia page 7. Page 7 ni kuria mwena wa Nyandarua gicigo kia ubunge gia Karau na Karau ni gukumenya wega muno. Karau ri ni marakwirirwo ni mubunge wao uri ukoretwo kwa matina matatu athurirwo 2017 agithurwo 2022 na aracoka ringi athurirwo 2013 13 17 na 2022. Architect Njuguna wa Kiaraho aguruki uhoro koguo atungata miaka 14 ni araririkanwo muno ni andu a kuria Karau na makauga Njuguna wa Kiaraho arari mumandu he was rooted in well-known generosity. Agrathire Karau ni mundu muma ungigwa mundu mumandu mundu mutana agakiria tondu Karau Kiaraho ndagrathire Karau kwage kununga gitunguru niguo kana mwage kuona nderi kiara-ini no nginya ona mukoro muri andu igana no nginya mugirahirwo kindu ni mucori wa manyumba niyo tutaga architect. Njuguna wa Kiaraho aretekanitie na riri kazi kwanza siasa baadaye. Ugo niguo aroiga twambe turute wira siasa baadaye. Andu ngi muno ni maritie na magakigathiriria uhoro wigie Mheshimiwa Njuguna wa Kiaraho ndarari uru na mundu ndarari bara na mundu ni wakuma itura ria Munyeki kuria Karau. Riu gatheti ya murehe haha handu kireke twambe tukimuthike yauga atiriri ati kwina nditimurano ekugia Karau mangereka ambe athiko nari na family yao yambe ikiatiriri irikie gucakaya no riu kindu kiria kiho ri mundu gwitwo Kiaraho imete itura rimwe ritagwo Munyeki na no ku badilisha umite gavana waku na gavana aramucakaya kaiga atiriri ni murata na mundu wa kunyitania andu na kaiga atiriri riu ni gavana badilisha raigo gwe araiga atiriri na arari passionate kana na wendo mwingi muno kuri andu na ndangiraregire kwiyaria kana kuga uria kurathi umenye kwanja ni ambire akimakia andu mena mundu gwitwo Kwenya no ari kana hindi kwari na Jubilee hindi no kwari na ruhuho rwa yellow rwa UDA ri mundu gwitwo Kwenya no yithiari ni Nyandarua na Irene Njoki wa Mrembo niguo wa kuria Bahati ni metiririe riri gitagwatia kihukanio kia UDA riu Njoroge ri Kiaraho arendetwo niki muno ni aranyitagira maundu ma githomo muno cukuru arakuaga na uritu na aratigagira akoni mbeca cia basari ni cia kinyira
mwana wothe ubatie kuheo na irekagwo na transparency kana wigiririki wa iguru muno uhoro ucio turaheo ni John Kariuki, the Olkalau Constituency Development Fund Secretary. Ni orauga wirutiri wa Njuguna wa Kiaraho hari githomo urari na bemwe hekada ya bodaboda haeretwo Jacob Gacokira igatiriri ni mwecimu endele ukauka kaga gucina jeshi gucina jeshi keni ni etigo ndirakura atiri angirathire kara ugitunguru ni geka atia in fact andu maramenyaga ni aroka ugakomba tondu ni ukuriha na ndarenda kumenya muri andu igana kana muri andu 10,000 guti mundu utekuinuka na kindu riu ri ha hena uhoro Njuguna wa Kiaraho ri arari wa kiama kia Jubilee niguo Thaici Jubilee ratongorio nu Jubilee ratongorio ni mundu gwitwo Matiangi riu maki akwandika Matiangi haria niki hari ha bato maiga ati ni Gachagua na Ruto nio megutitimurana kuria Karau haya mathiko ma Njuguna wa Kiaraho ri speaker wa bunge Wetangula ni arathondekire kamiti iria ego nyitanira na family ni tondu wa kuhariria mathiko kamiti ego gutongorio ni Mheshimiwa Kwenya wa Kinangofu na Mheshimiwa Faith Gitau wa county ya Nyandarua andu no maragithi na mbere gutuma ndumiri cio cia macakaya tona NCGDF secretary witagwo araiga atiriri araiga ati ogwo wagweta ni mundu rerutire guteithia andu na gutigirira ati maundu makire ni mundu na mwiyaria by the way mutigiragire ati mugerere gacira ati muge ati moigo uri ona ti wega ni are yaragia kaiga pana stakihi Kiaraho retagwo ni andu akara Daddy wa Power aya okay Daddy wa Power amekuja Daddy wa Power tondu oka ni mwahuna riu hena mundu retwo Samuel wa Ng'ombe ni muthuthuri wa maundu mote ti arauga atiriri tutingiaga kwaria cia githurano tondu muturire no nginya ugathie na mbere riu arauga kindu kimwe gikwiyumiria ni the supremacy battle among various formations will erupt in the constituency will erupt in Nyandarua as a county and Mount Kenya as a block and will have an impact on the national political discourse uria gugekika Karau ni gugacora mbica ya uteti uria githurano kia mwaka uyu giguko kihana uteti wa Nyandarua uteti wa Kirima na hihi uria githurano gia koro kihana nikio turerwo gikuo kia Njuguna wa Kiaraho kiarehe nditimurano jeru gatagate ka President William Ruto na Rigathi wa Gachagua hau kando page no 7 ri andu alinda mwananchi marari kuria mwena wa Gicua-ini na marari Mombatha mai kiharo gitagwo Tononoka na maiga ati amwe makiaria maundu mauna marari maraigire kira megwika hindi magiko ya thirikari kana mwena wa giko ya thirikari ni makarahura industry iria ciana kuwa cia mwena wa Gicua-ini na macoke mageria guthondeka mawatho meru megie uhoro wa tucitaga ndu mawatho megie uhoro wa mining kana uhoro wa wenji wa mahiga ma goro ugituiria ri mundu rararagia ku ni mundu gwitwo James Orengo governor wa kundu gwitwo Siaya undu mana senator wa Nairobi ugitwo Edwin Sifuna ara maraigire ati nio atongoria ama ODM na nio ati mwena wao kana o mario kiama kia ODM onio magiwa nio legitimate leaders a kiama kia ODM tuthie karatathi namba 20 hena undu urekirwo ni kanitha wa ACK na okay na udirikane page 10 heka undu dona hena undu kanitha wa ACK urekire kuri Eldoret na dika ni undu mwega kanitha egika tondu ati iratumire nyanake cingatithia andu kuma mugunda andu maikarite makiria ma miaka 50 na andu cio marauga mugunda cio mawoire kuma kwi muthungu ni kuma kuri a colonial settler riu athungu moka ni moire migunda no njoroge muthungu athungu makinya ni guthiire amwe ni magitigagira andu mugunda kana makamenderia na dio niki gatumira twenderio migunda itu kana kuingata twaingatitwo die dada study gwathire atia handu atucokio kuria tuumite gutwika ni kugura tukugura bara ya thira riu kuratikati andu igana rimwe kana family igana rimwe ri ni irutururirwo kundu gitao Kip Karen ni estate ikoro Eldoret na ndo kanitha cio wa ACK kuga ni irahotire gukindiro tario ene a mugunda ucio riu andu cio megukorwo matari na gya guikara na ingi marararire nja makite nyumba twa maratathi twa naironi kana magicaria kuri arata mamahe ha guikara akondira hitia na ndahitia no njerwo ri
njiguaga mundu agikara handu miaka 8 gutuikaga gwake na maikarite miaka 50 miaka 50 50 years kanitha yoka ya maruturura yatumanya nake cingate andu kanitha tari mutumia uretwo Daina wa Tora araiga ati Daina gwa guthie tondu ikarite hau makiria ma miaka 50 uguo wagweta ni njiguaga anga ungikara handu miaka 8 ri ni 13 no nguria mawakiri ona ni nguria kiuria kiu njigua ta gutuikaga kwa mundu yani kanitha no iruturure andu ino na njira ihana uguo ona mugondo ucio ni wake na kanitha ni yakitwo hihi agiko kanitha ni yakite ndi uheane okay ndike kuoya woni wakwa ndike page 10 page 10 he muthuri umwe gwika uguo kama uwe agathitangwo na ihitia ria riri ria robbery with violence kuiya kia hinya akoho miaka 14 akaga kuiganira agathie akaiga atiriri reke acokie cira riko aretwo Daniel Njehia miano riu agithii goti-inĩ nene ena mwihoko atiriri miaka 14 ri ni kunyihanyihio tondu ohetwo mwaka wa 2000 na 10 2010 na ni thutha wa kuiya kuri account ya Nyandarua akiiya Philip Karuoya wa Mbogo thimu ya ciringi 2,100 thimu ingĩ 2 na ciothe ciatarwo ri ciari 3,750 riu no akihuthira hinya robbery with violence miano ri agitwaro igoti-ini agithitwo na kioho miaka 14 ni tondu wa kuiya wa Mbogo indo cia 3,750 gucoka gwithia atia agithi igoti-ini gucokia cira riko athi gucokia cira riko ri riu angeimire 2024 ndakauma riu tondu riu ni mugeni wa njera-ini citu aya arohirwo maisha aratwikire ni maisha yani aracokirie cira riko kuraritoha actually na aratwikire death sentence na death sentence ndio kwenda woho maisha ngai niguo kai guthia goguo ni ndio nginya ni ritwatire ni igoti ria high court we did explain to the appellant the consequences however he elected to proceed tamuria atire wetu akuha miaka 14 na warega gwitikia wona tatu akuha miaka minini miaka mingi wethi na kurugogo kahoe ugacokia cira riko aya how appeal gamble cost prisoner serving 14-year term big time aya riu ndangire njera agikarire last year but one riu akiappeal agicokia cira riko igoti riu riga iguru rirauga we ona ndwari wakuoho miaka 14 kwanja na riu igoti ria ucokia cira riregire atiriri ati agithita ati ohirwo na simple robbery riu no maramituire riu robbery njega aya no ni atari tokero ndutige guthie na ku ndutige nducabu tu miaka 14 na no igathira miano ndaiguire tukinyia hau Njoroge no ndo wa mathaa tukinyia hau Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelele kiyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
arakinyia mĩaka igana? Arakinyia 28. Oh, wow. Ũcio akĩrĩ ũndũ mwega biũ. Mũthĩ gũkũ ũguo kwĩna ũhiki ũrekwo. Ndakwĩra wega twĩ gũkũ wonderful heaven. Gũtirĩ itunda rĩtangĩkũra handũ hothe. Nĩkuo tũgũkorwo tũgĩgũthomithia maingĩ megiĩ matunda mothe ũkoragwo ũkĩrĩa. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Maundu mamwe a Kenya meyũragia atĩrĩrĩ, tarĩu gavana ndangĩkorwo aikare na ofici tu ĩkorwo ĩ ofici ĩkorwo ĩ no maũndũ mau mangĩathiĩ akaenjoy gwake mũciĩ. No kũhota. Tarĩu ofici rĩ ĩgakorwo tu nĩ just for meeting purposes. Angorwo nĩ tondũ maũndũ mamwe marekwo Kamau no ndikana no arora mbeca icio nĩ nyingĩ mũno cirahũthĩka. Nĩ nyingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩka maũndũ mangĩ ma gĩthomo ma barabara ũgima wa mwĩrĩ ngirigaca rĩu mũndũ wabici gĩitĩrĩrwo 2.4 billion rĩ tondũ the two unifying problem igiaga a Kenya nĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Those are two unifying. Tondũ mũndũ nĩ arĩkorwo na mwana kana korwo na mwana wake ũrathoma na arĩa marĩkĩtie gũthomithia. No ririkane atĩrĩrĩ governor tu ĩtukagia budget ĩno nĩ endekithia rĩ budget ende twaragĩrwo MCA makahĩtũkia koguo MCA's account ici rĩ mena kĩũrio na mabatie gũcokia tondũ ĩronania atĩrĩrĩ mbeca nyingĩ cia bũrũri rĩ cihũthĩkaga na maũndũ matarĩ na bata. Maũndũ marĩa mena bata rĩ kuma national nginya county magakorwo maũndũ marĩa mena bata marathiĩ kũhũthĩka kũrĩa gũtagĩrĩire. Gwĩciria gũkũ gwitũ rĩ gũkũ kĩrĩma rĩ gwĩciria tu MCA hatarĩ mũno. MCA itũ rĩ tuona magavana maikaraga na guoya. MCA magĩkũyũ rĩ haya nĩtũthiĩ ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratĩra atĩrĩrĩ atĩ kũringana nayo all animals are equal but some animals are more equal than others. Icio nĩcio ciandĩkirwo nĩ George Orwell ibuku-inĩ rĩake rĩa Animal Farm kana Shamba la Wanyama. Atĩ nyamũ ciothe nĩ ciganaine no nĩ kũrĩ imwe nene gũkĩra iria ingĩ. Nĩma nĩ rũgano rũu rũrĩa rũthiaga tiga na time nĩ ngia gũtarĩria nĩgetha andũ manyite Animal Farm yathiaga atĩa na marore kana nĩ ra apply thĩinĩ wa maica marĩa tũraikara ma Kenya. But anyway kĩrĩa ngathĩti ĩrandĩkĩra iga atĩrĩrĩ ati judicial officers makoretwo magĩka atĩrĩrĩ mathiĩte macokete gũthiĩ igoti-inĩ maka-obtain court orders ĩrĩa giragia mathuthurio kana matuĩrwo citua. Gũtirĩ kesi ona ĩmwe kinyanĩirie final determination na pattern ĩno ĩronania atĩrĩrĩ legal processes na conservatory orders interact with anti-corruption and oversight efforts. Ũguo nĩ megitagĩra na makagitĩra rĩrĩ andũ arĩa meungumania-inĩ kũgitĩra na kũgitĩrana. But for ithuĩ a Kenya kawaida tawe niĩ nawe rĩ the unfolding developments highlight the change of balancing judicial independence with timely accountability and the complexity that arise when courts and investigation intersect. Taura gĩthũngũ kĩu nĩ kĩingĩha tutirahota ku understand atĩrĩrĩ igoti rĩo rĩenyewe rĩrathuthurio rĩ kana rĩrĩa rĩthiota-inĩ rĩ ti ta ithuĩ niĩ nawe hĩndĩ ya igoti kana mũndũ wa igoti ena cira rĩ nĩ ahotaga kũhũthĩra njĩra icio cia igoti rĩkamũgitĩra. Nĩkĩo ngathĩti ĩraiga atĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo judicial bias na ũngĩthiĩ page hanini ũtũmĩhutia o hanini tũgĩikara ho kũratuĩka atĩrĩrĩ judicial officers mathiaga igoti-inĩ nigetha magirĩrie kĩndũ gĩtagwo scrutiny matikamũrĩkwo mũno. Na kĩrĩa kĩratũmire ũhoro umĩre mũno rĩ mũndũ ũgĩtwo Saracini arathiĩte igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ marendaga marathiĩte igoti appellate court nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko-i na marendaga jaji magirio kwĩhe ngari ya milioni 10 every 4 years nĩ marahotirwo.
yani SRC ni rahotirwo ni itua ria igoti riu ngogatuika atiriri ho haria hakinyira ho ni kaundu kao ri matuaga ihenya muno tuthie page 3 ngohenda to cia makadamia na ndiraciria rucio tugacitenderia makiria twina Johnson Kihara wa makadamia ni ndirona ni mwandike haha ona hario mundu ngimwandike ahoretwo Geshafi Mureithi aria ni atongoria kuria the Nut Traders Association of Kenya and the Nut Growers Association riu ri farmers want watho uyu wa makadamia ucenjio nigetha matwarwo me uria moima mugunda ni tigoge koni kia green ge kurutwo ri gitiko gaka kage komu gitiko hard shell ciume igire thiru njorogeri kuria matura-ini ni guthukire muno hena factory mugwanja cihingitwo umenye factory icio ciahingwo ri murimi ni ahuta na ndakurira atiriri andu aya maguraga makadamia maito ta China ri maregire kuguraga maigwa ni turenda kumenderia ri processed mendaga riguragwo magurage ritari rikiatia ritari rirutage ri uria riuma mugunda one riu kuria Murang'a Nyeri na Kiambu bei igwetereke ngwire ikoima ciringi 70 kilo riu ni ciringi 100 kana ciringi 30 ndakura hena factory mugwanja hinge tari mundu gwitwa Njeri na ni mire Njeri na ni murimi kuria kurito Kiharu ri araiga kilo maru marendia ciringi 20 uguo agweta ginya 30 na akaiga atiriri ku icagi-ini kwao ri kuria tari ku mana wa Kiharu ri kwina arimi aingi muno maigite nguta kana ngimbo kana gadania na gutindu ireka cie nyumba ni guthuka irathuka he watho arimi marenda ucenjio watho reto section 43 of the Agriculture and Food Authority AFA Act uraiga atia watho cio ga section kauri kathondekirwo kugiria mucaina kuingira thiini wa thoko kugura processed macadamia ndakagure ritari unprocessed kana ndakagure na mucaina arenda kugura ritari processed nigetha ndio ne meka no gakothia kaiguru gakomu ni gathondekaga makara one koguo mucaina arenda ndimugurire no mugure ria nyire na kiria tondu niki China thoko ni nene niguo Kihara aroiga na ne ngumwetha atenderi cimakiria gukira ya America yari kwiranirwo riri kwari covid ya America thoko ya America ni yaregire gwika ati na niyo yatumaga kendio ge processed China etiari na China ndunge muhunia ino ya America ni takana ni kwirirwo no turamwiragirwo so ne tureka maundu tukenie mu America no ndaratugurira Farmers want law amended to allow export of raw macadamia. Yes. Joroge ni waigwa macadamia maya mangendio China ri ni mekuhota mucena ni etiari kugura kilo imo ciringi 150 ona etari processed uguo rimwe mugunda ora kaba tukimwenderia andu akwendia ciringi 70 kana 30 na turakenda gukenia mu America na ndaratugurira mu America uyu haya tuthie kai America rio yathaka Kenya tuthie page 2 ni ngareka ndanyita kama wakija ni ugeta mundu to Kihara wanyita tondu America kario yathana guku America ni ikare kwao riu ri watho ndekirwo Kenya America ndiratugurira mucaine haha na mbia na ikunia araiga nyenderia irire tari rihure no ngute tari hure kana ngandani tari njurage ri ni no tumigure na ciringi 150 tutikimwenderie ningere kaithoko no tagite liberalized demore minyendie kuria gwenda hathie page 2 yes nie ngenda mucaina ngurire page 2 kama ure ni gukoretwo no nyui wa thigara no ririkani atiriri media houses ri ni twagiririo gutangathagia riri matangatho ma thigara no ririkani riu ndona kimenyithia gia thigara gitiekagwo riu andu kambuni cia thigara ni ciohigire ciathire iyo online social media ni irahuthirwo kwendia thigara na kuratuika atiriri ni rari na thina muno no riu ngiro irahuthira social media na igacoka igatuika kaundu kau trendy ni kuga atiriri kondeke kari kaundu kega kendwo ga kunywa thigara na kunywa mutuge kuhuthira mbaki na kuratuika riu andu aingi ethi na hindi urakiritio gukora tukiruta miaka 10 uguo mithiru ri ndirakoraga andu maranywa thigara ni anini riu andu anini ethi no menye kambuni icio no ciende muno mundu anjie kunywa thigara munini to ndagatiga nanyita taigwe kuratuika atiri platforms ta X ni yari Twitter, YouTube, Instagram na Facebook nicio cihuthikite ta key channels where tobacco related content is widely circulated, often disguised as entertainment, lifestyle and content or technology innovation. Taru kona ginya no mnya thigara ri ekiro ginya tunyamuriri hado okoro ria akoragwo thigara ya ga thigara na ga filter ri
igathondekwo kanyamu nona gatego kawaragucia iru gathondeketwo ndo tege gukorwo kindu kiega nikitrenda kwaria ndeto icio na tu aya page 8 namba 8 andu a ODM Linda Mwananchi marari kuria Mombasa Tononoka grounds na umane ati marari na kirindi kinene na maraigire ati 2027 no nginya makahota Ruto na kurai na andu aingi muno matongoretio mundu gutwo Sifuna na kurai na andu aingi muno kiharo kigitagwo Tononoka gikorwo kuria Mombasa na marengwire ati riri nigetha muhote Ruto no nginya muoe kura muyandikithie muoe kura nyingi nigetha bare no mukahota kumirwa todo muhuthu 2027 marauga twina atongoria ega na meno hoti wa utongoria bururi uyu koguo inyu andu ethi toya ikura twihariria nundu wa 2027 tweherie atongoria aria ne murigo kuri a Kenya nyario tia kama gwa Kang'ethe kana Njoroge wa Githinji iraririo ni mubunge wa Wundanyi ogwetwo Danson Mwashaku heno horo itaranyita ega na nigwenda hau kianda andu aria mahura marwagiria maundu megi horo wa kana ihoto cia riri cia maria maturigiceirie ri metagwo environmentalists ni mararakara tondu kuratuika atiriri ati kwina igeria ria kugeria guthamia nyamu imwe ikoragwo kuria animal orphanages kuria Nairobi from the Nairobi National Park to a new site near Bomas Center so kwina Bomas no Bomas ni haraihwe riu maraiga atiriri kurenda kweherio eka 90 nyamu cieherio eka 90 ine tondu Nairobi National Park ikorwo na eka 1300 no eniguo asha irendo cover for constructing a 1300 vehicle parking lot at Bomas Center on Bomas ino rakirwo iretherwo parking is a cover for constructing rugano ruria uyu wandikite rugano ruru ri na nige kandi na ni mundu ngumenya ri ni tarire confuse no ni amaranegena ni nyamu icio irarutwo ni tondu no Bomas ri tegwe take jokere ringi kandi nigetha ona gikono kwata ku clear no to clear wega fiyo araiga atiriri they are opposed to plans to relocate the Nairobi Animal Orphanage Nairobi Animal Orphanage from the Nairobi National Park to a new site near Bomas Center wewe atikatire KWS iraiga atiriri inayo gitetera iraiga atiriri that the 90-acre relocation was approved by NEMA nagwa NEMA ni ahitukitie no environment maraiga atiriri the relocation is a cover for constructing a 1300 vehicle parking lot at Bomas International Conference Center hau kado Njoroge eri akegutware Njoro na Ikuru nikuo ndi he mutumia uroya gatumia akama thomithia wira wa nyumba akamethera mawira ruraya riu aroete atumia 70 kana makire matumia 70 agetha nyumba kuria Njoro na Ikuru aretwo Suluhisho African Limited mwathie kwa mugathomithio uhoro wigie wira wa nyumba wotungata mugacoka mugatumwo ruraya no riria borithi marathire nyumba yo ri kou atumia acio maraikaraga ri ngongoni iria ndungu gwe kiara giaku kiu kinene aya marakora uriri umwe urakomwo ni atumia ana nyumba yo ni poorly ventilated ndere dirisha na ndumekirete ki rukiuria ona we urathi guthomithirio kou ri na nyumba irio gathi guthomithio ni nyumba theru na ciena maundu manene ri ukwota guthomithio ko thina ni moru thina ni moru niguo tuma andu meka maundu mathie riko ri marakorire riko ni unhygienic ni imagine nyumba iraikara andu 70 ana ni atumia atheri ati makionio ira wotungata borithi marauga kuhingwo haya ginya kufuata maundu motheru ni rahingirwo nyumba yo na atumia acio ndikane kunyitwo ka marerirwo mabe mainuke they were evicted the kitchen and the sleeping areas were unhygienic marerirwo mume ko gogo ni maria moru na giko duma yanika na ni gogo ni njuru muno ni gogo ni kwaje ona umioya urothi na matatu itari theru we umioya na kamufuto gaku kana yoke ihithe hakagoti-ini gaku ucoke uinuke nayo we ni wa thina ithia guciarana ni imwe gogo ni imwe no ihurie gwaku eciara ika na ni njuru muno gogo ni njuru gogo ni warie haya hau page yo itire senators ni marenda riri nona help
ndo help kana wa university whatever you call it in education ya tertiary arimu nao maka teachers training nao maka kavagwo neo makahego help modera guthomera warimu agakorwo ni araheo kire ya help ndono horo cio no ratindiko wega ni senator Onyoto wa county ya Murang'a no ratindiko horo cio na senator wa Nyeri wa Home wa Matinga ona keni umwe wale maratindika ndeto ya guteithia arutwo nigetha riri training colleges teachers training colleges na shika benefitaga na help nigetha mwarimu akenda guthi guthomera warimu ri akarihagirwo turikie na page 10 page 10 dika no woneta ciana ni irakwo cia cukuru muno kwa mieri 3 mithiru ri mieri 3 eti mwaka uyu ni gukuite ciana makiria ma ciana 10 me cukuru undu uria riu urarehe ciuria nyingi ciegie riri supervision ya ciana ithukuru undu mwe na uhoro wigi accountability hena andu maretwo elimu bora working group no ndimethe ongi mundu mwe no ahe namba ciao elimu bora working group nio maratindika uhoro uyu wa ugima wa ciana cie thukuru tondu gucikiru kiruta muciari ahorirwo thimu ni thimu ya mwarimu kwanja thote hariirie ukaigwa ati ni rendwo thukuru na ihenya mwarimu ngoro ya bage kahana tayari ta ndaihura mai marauga mwarimu ni agirwo guthomithio he maundu na aruti a wira cukuru he maundu marendo mathomithio maundu megi crisis management child protection and student welfare haya umenya kana no ona no gakue ni undu wa riri wa mathina mangi ona ti mathukuru no thukuru gutengerana uria ikaga thutha ucio ri niguo wanjagia ginya ku raise suspicions wakora mwa ukaigwa ginya ati mwana toro thibitari na mwana muciari ndoi you know ta kuhithanio njoroge tugithoma ri akodira hitia ri cukuru ni ndonaga nurse ni maturaga eni thukuru no nginya kona nasi agire kuja kona nasi arafu ri arimu matige kuga atiriri mwana iga ndiraigua wega ri akoneka tari thukuru atarenda gwika atia ati ni githomo atarenda ati wewe ni kujifanya unajifanya na rikana ni kurwara gya fiu kurwara hini uramura ni gwitua retua ukamuhuririria githomo na mwana ni murwaru naragwa ndiraigua wega riu ni turage ciana ni ikuite muno kuria mathukuru ine mieri 3 makiria ma ciana 10 igekua ri he maundu marendwo marorwo tariu mwana nego kakagwa ni araturwo ni nda makaigino na ni mane karaturwo ni nda mwana ucio agakua akagani karario ni mutwe akerwo ni mathafu atarenda gwika akerwo ni homework atarenda gwika ni kwenda atarenda gupanishwo tariu he mwana wakuira nundu wa kuringika na ni angiatangikiirwo nona haya kunge na kuo he mwana ungi nake wirika kuhurwo ni ciana iria ingi ni arakuire mwana akahurwo akarumio ni twana turia tungi ukarigwa atiriri maundu mau magekeka mwarimu akoragwo eku ciana ikirwa cie cukuru kai mwarimu eha ni rwa Njoroge kurwa ni ndingihota kurwa ni ona ni ndarwa na mundu kana kuhura mundu okay no kuhitania mukuhitania na mundu no gikinya ati ni gukinya ikinya handu ati ni mukuyanira ngundi kana wanire deliver yakwa nginya hau ona ni ndingihota no rikura chikatiriri child protection advocates have also raised concerns over teacher misconduct and grooming of learners wakora ginya arimu amwe ni mararora kana agakona arageria guka train nigetha gatuika mutumia wake karikia thukuru itawo grooming na ndu mamenya grooming ni njuru grooming ni ta riri nitako kera tegeterere kambe kaigane nanyita it's grooming which is bad by then mahitia reports of inappropriate relationship between teachers and students in several schools have heightened fears that some educators may be abusing their position of authority tondu niraithi muno mwana gwitikia mwarimu muno na twana twendete arimu muno na rukara mwenda no gatiramenya ati mwarimu uyu uri niwe wina uhoti wa kumenya ni mwarimu kwendwo ni mwarimu we mwana ari ti mahitia no he mwendere ungi mwana we ni wo guteka advantage ya mwana ini tondu mwana ndai na ugi wa gutua matua iciana ni imenyererwo cie thukuru naguo hena thina muno ni tugwetha riri andu amaretwo elimu bora working group tuteithie kurunga maundu maria mahitanite kuria thukuru-ini muno ndono no horo wa medical cover guikara muno ngikahitukio ni undu ungi uragia arimu iria mwana atwarwo thibitari haya ndona kaundu ka ngongoni ni kariririo haria YouTube muno na reke ngwire ngongoni ni iri githina tondu ngongoni imwe yoka na kehithaga ngongoni
getagwo na githungu bed bug ni ngunguni ndikanya mukoru muno tondu kehiga mirengetini ona wahura no karehitha na kugitanda-ini kwaja kehitha gitanda-ini na gukugwo kando kugo na wahura dawa ndungigakinyira ona ni ukuria wa muthende ni ona ndona githeka ngunguni ni kindu kiuru muno nerumaga mundu irumaga igatiga karonda haya ikoragwo kwari tane okay kaingĩ ciukana ni undu wa nituge ni uhoro wa hygiene ni uhoro wa ngunguni na nda ni giko na ndutu cirehagwo ni giko no ndakwira imwe kamwe noga uingira matatu ona tiwe wina giko no na tarugo ringi nduri na giko ti matatu yo gukorwo ina giko tiguo ndirakiuga kana uthi handu muingi-ini handu hena giko kana muriranie na mundu ona kanitha-ini na ndethambaga na Njoroge umenye he giko na he thina kamwe gatambe goke kaingire kagoti-ini gaku kana gifurana no na gifurana mafurana ta ma kinyau gekwihitha muno hau uraiga mafurana gogo ni ucoke umeinukia mucie ni uguo no arehe jeshi battalion ndakwira iyo kunina tikawira na then mwana mwari kira mundu gitolio wa muthende ri ni mukundiga na mundu tagwo Garuya Harun Garuya ri Archbishop ri tukwaria maundu megi horo wa micii na makirio ria ciana na aciari mangeta kugia na ngwataniro njega good niwe baba wa Garuya uyo wina niwe baba Garuya Junior nduke mugeithia nigo mugeithia karatathi na unjiria kiuria igioria mwachimwa wa muthende na ganikora na cira na ndinamenya kuratuirwo atia wega ndoni amwe magi celebrate na amwe makiaga gu celebrate cira tutikwaria ndeto cigoti-ini na niwona headline ya the Standard irauga judicial bias njoke njarie ndeto ciao acha cira ndikwaria he kiuria kingi ni kiriko kirega haya muri horo wa kubere kunona kubere north na bere north mathina ma bere north ri tondu siasa ni kandori andu acio ni maragunikana tondu this is the most also important wajikwa kuni aragunikana utongoria ucio wikuo good tu ni kiuria kiega muno asante sana Mr. Njoroge yes maseka ate ni ndo ate